Nĩ gikeno kinene kuri family ya Cecilia Wanjiru thutha wa kiroto kia muiritu wao gia gukaingira kirathi gia form 1 gukinyanira. Thutha wa gwika wega kigeranio-ini giake gia KCPE mwaka muhituku thukuru-ini wa muthingi wa Kianjiru-ini kaunti-ini ya Muranga na gucoka gwitwo thukuru-ini wa sekondary wa airitu wa Kahuhia, Wanjiru ni anyitirwo ni ihoru kuona aciari yake matiari na uhoti wa kumuingiria thukuru-ini wa sekondary kumana na wagi wa mbeca. Na kuona hinya ucio wa kuhota gutwara mwana thiini wa boarding tondu ndatwara no nemo ni kumutwara tondu ndirana hinya ucio na ndana ciana ingi igire cie mbere yake. Na thutha wa makaya mao kiriro kiao ni kiiguikire kuri MCA wa wadi ya Ishagaki Charles Mwangi eruteire kurihira Murutwo uyu bithi ya miaka 4 thukuru-ini uria etitwo wa Kahuhia kaunti-ini ya Muranga. Try to thank our MCA amenisupport kukuja shule ya Kahuhia, and I would try to encourage him to help more other pupils. Nilikuanga na alama 331 and when I grew up I would try to be a doctor. Utige gutwika ati bursary ni ya gwa meka campaign ya mundu nacio no makoma kino priority ya mbere twenda bursary ikaroragwo ciana ne kana yagwo na merit uria kwagirire. Oho ni ugite muoroto wake ni kugacirithia mathomo kuri arutwo na guteithiriria kuhingia cioneki cia ikaria mwena uyu gukwa kiuria mbeu njithi gwithema na uhuthiri wa dawa cia kurebia na unyui wa njohi utari kihariro. Maita maingi urathi gukora andu aya magituka ni megukinya handu matuka ni meguteithia itura rituka ni rigutherema marorera njohi-ini. No muiritu ni akinya handu akiuga we rĩcio rĩake nĩ kwanatuĩka ndagĩtarĩ. Aciari yake matinahitha gikeno giake makiuga mahoya mao ni mahingite na kiroto kia mwana wao kwenda gugatuĩka ndagĩtarĩ matuku-ini meguka riu ni gikinyaniru. Njuge maundu mothe mũthĩ ni magirira na mũthĩ ona nĩngũhota gũkomba tondu ndĩna na ndona mbeca ciakwa ta ngũruta ciũre no nĩ iria itarĩ tondũ nĩ gũkomba ndagĩkomba kũndũ na kũndũ tondu nayo thabarĩ ya kwambĩrĩria kũingĩra kĩrathi-inĩ gĩa form 1 ĩkĩambĩrĩria thukuru-inĩ ũyũ wa muthingi kũrĩa Wanjiru ekumagarĩtio nĩ arutwo arĩa marĩ kĩrathi-inĩ gĩa 8 kũrĩa acokire gũkora etereirwo na njĩra nene thukuru-inĩ wa Kahuhia. Akiaria hindi ya kwamũkĩra Murutwo ũyũ munini wa mũrutani munene thukuru-inĩ ũyũ nĩ ugĩte nĩ marĩkĩtie kwamũkĩra gĩcunjĩ kĩa 99 kĩa arutwo arĩa metĩtwo thukuru-inĩ ũyũ. Ningesema kwamba kwa wanafunzi kama hawa ambao wameweza kupata ufadhili, kwanza niweze kuwashukuru wale ambao wametoa ufadhili kwa mwanafunzi kama huyo, naye kwa upande wa mwanafunzi aweze kujitolea, kujikakamua ili aweze kusoma na kuafiki malengo yake. Maya mahanĩkĩte thutha wa thirikari kuongerera ihinda rĩa woyani wa arutwo form 1 nĩguo gũtigĩrĩra arutwo arĩa mekire kĩgeranio kĩao gĩa KCPE nĩ maingĩra mathukuru-inĩ ma sekondary mũbango-inĩ wa igana kwa igana mũno kũrĩ aciari arĩa magũmĩirwo nĩ ũkĩa.